cia uteti wa kirima-ini haria turi na haria turorete tondu mugikuyu neugaga ungirigwo ni haria umite ndungimenya haria uthiete koguo mundu abati kumenya haria umite acoke amenye haria ari nigetha amenye kuria thengio. Joshua Mwangi ni uracira wega wagweta atiriri tugithie guikia kura ri tuikagia kura na miaho iri kwi mwaho wa ngoro na kuri mwaho wa hakiri tucithitukanie. Jugire kura iria cia ngoro ri ni kura iria emotional, the emotional vote ni kura iria ati itire na gitumi unginyitirira ati ndathi guikiria mundu uyu tondu ni aragia wega araria wega ukamuthura uguo gutire bara wa attach he kura iyo gutire mai wa attach gutire githomo wa attach ni araria wega na ndakura rimwe ni cingihaga na yo kura ya ino ndagwa ya hakiri ri ni mundu ria uthinkaga thuru ataikitie kura guthura kama unike kama uni ara manifesto yake iraugo ngaguthura na governor ni kujitekeria ngwira ati siasa ikoragwo ihana kihonoko taru tha ici ni kuhunjio kurahunjio na ida twari high school ri gwika undu kangenagia muno ni gwari na indo cietagwo weekend challenge yokaga muhunjira woka hunjia ri ukahonoka wiki yoge gwoko ngiri agakuhunjia ukahonoka ri in fact kuri mundu utangota gutara maita maria ahonokire o hatukiwe andu athira high school kuri andu crusade yoka hau hao ri akahonoka na ndarigo atiriri kai timu yakwa ya transmission iri ya mitugo tondu matheka muno maigwete uguo kuhonoka na niguo atetie mareka na niguo wajiko muikia kura koretwo agikwo tondu muteti kaga uguo agoka akamenya kiri uragerera tha icio agakihuthira gukuhoya kura akamenya thina waku niki tau atetio thina moyo thina na economy nikio raigwa mundu makauga bottom up uyu ngunaki akauga ngiri 3 o mweri tondu maramenya we thina niguo wina guo tha icio nikio kira kumotivate uikie kura riu thina waku ri cia kuhonoka ri hindi urahunjirio kahonoka ni rucio kahonoka ri ndukoragwa wiritwo na wahonoka ri mathina marorai na matinathira maingi kire wathondekerwo ni muoyo riu kura ici cia ngoro ri nicio thia igaikia kura muthenya uyu after a week makamena mundu ucio makauga na guti undu kada tuteithia no kiuria ni riri wa muikeirie niki kura ya ngoro ni njugaga ndura magirwo ko mai complain taru thirikari no ya Jubilee ni mundu ura waikirie kura tondu President Uhuru ni amwirire stadium akiwe ndiakitwo ni mundu ura ukiuga President Uhuru ni amwirire farafara auge ndiakitwo no mundu wathurire president tondu ni mugikuyu ucio ni agirwo iganire kura yaku ni arutire wira na miaka 10 yathira ya mugikuyu aiko nikio gatumite mundu gaikiria William Ruto kura tondu ni erirwo yako 10 ona William Ruto angegoka age gwika undu agirwo kaiganira tondu ahingia kiria we yaku 10 yagithira no mundu gaikiria William Ruto for example ni tondu ni arauga ni agaka technical colleges ucio na right ya wa kuria kiuria yaga gwakwo mundu gathura Raila Odinga tondu ni arauga ni akaheana ngiri 3 ni ageirwo gukuria kiuria ciaga guka no mundu agwikia mundu ati tondu poster ni njega na kura icio cia ngoro ni ciairwo nyihanyihe chigo wagwe uguciria niki kiratuma guku kwanyu gikuyu-ini no kuo kuratinda gugiuko o juma o kiumia o waikara thiku igiri niko kiro musafara waikaranga ningi ni mokire waikaranga ningi amemwe no uyu no kai mugikuyu atwikire ate wa mbere mwaki hoya gwo kuri uri na ne twathanga togo na ithe twina kura nyingi so iyo ni expected ati ni gugukwo muno number 2 mugathe Uhuru ni ahotithia ari othe marenda giti kiu ati no moke kuo ito no mwene mucie moke kuo at will wa gatatu kira kiratuma gukwo muno either ni strategy ya mwena wa Raila Odinga wa kuhuririria wa gutuma ate William Ruto o after every week ni ari cokaga Mount Kenya ito arona niwe wina andu aingi kuhuriririo kuria ari strong nigetha age gucera kuria kungi can be a strategy number 2 na guno iko strategy ya William Ruto guka kirima-ine maita maingi tondu ni arenda ndogu ino nayo ituike cemented ati aya thate ngwirire marathio mataremenya ni maremenya ni guthi kuria marathio muthi kwario merorera mohoro muthi makauga atithero mugathe ni arutite wira rucio merorera makauga anga ndarutite William Ruto aria rucio na ngamundu no ndamuhe kura
sudiaria muthenya ucio ngi akadikamuhe ni kura icio so kirima ni gugucerwo na ndakura ni tondu turi ingi na ni muiki muthaka na uka kuhuo ona kwa jongi guticera cera gwo muno Nene nĩ ihinda rĩa siasa. Nĩ ihinda rĩa siasa. Nĩ ikinyu wega. Nĩ ihinda rĩa kuhana. Tondu nĩ ngũrikana president akio mutuyambe murute wĩra andũ aya. Tumutireke turute wĩra. Hĩndĩ ĩyo yakinya ona nĩ nigakorwo ndĩ. Ũngĩũria mũndũ ũrũgamĩte gĩtĩ-rĩ ta kĩu makĩria mũno kĩa president rĩ no akwĩre kinya mĩaka ĩrĩ ti mĩiganu kũmenyeka bũrũri ũyũ. Tondũ kama ũngĩgathiĩ uge nĩ ũrenda gĩtĩ wambaga kũrio umĩte kũ. Haiya. Ndĩrorio umĩte kũ nĩgetha ũmenwo kana wendo nĩgetha ndĩmorie atĩrĩrĩ wĩna kura ũroka nacio ũroka naki ũroka naki na tondũ nĩ kura igatarwo kĩũria kĩu nĩ kĩrema ndũngĩhota gũtũma gĩcokio na kahinda ka mwaka ũmwe ũguo gũtirĩ atĩ kura na irathi tene. Number 2 tondũ nauga atĩ nĩ twendete tũrũngame wĩra ũrutwo gũtirĩ mũcemanio wĩkĩtwo weekend ũkagiria barabara yakwo barabara no irakwo korwo mũcemanio wekirwo wa maandamano ũkĩhinga barabara ĩyo ngĩrĩ kĩũria kĩngĩ no mũgathe Uhuru rĩ na nĩ mũthĩ nĩ birthday yake nĩkĩo ndaigua ngĩmũgweta ngakena mũno nĩ birthday yake na kũrĩa andũ maumĩrire kũmũthura rĩa kerĩ kũmũhe a birthday gift so the gift nĩ mwamũheire tũmũwish happy birthday so gũcerwo nĩ gũgũcerwo yeah good he mũndũ kwĩ andũ angĩ nao maragia ũru atĩ nĩ barabara tũkũrĩa very well na nĩ tũcokirie kĩu ndũkũrĩa barabara literally ndũngĩmĩoya ũmĩrĩe ũrĩe barabara na nĩ twetĩkanĩria nĩguo na nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ bũrũri ũkũraga na matĩna itĩna rĩu rĩa mĩaka 10 rĩ kĩu nĩkĩo tũrarĩ tũgethe kuma kũrĩ president ya Uhuru president we ngĩgoka rĩ nĩ tũkagetha economy mbeca cigũke mũhuko. Aya good kama ũgĩthia njamba ti Joshua Mwangi aracira mana kĩhoto ũyũ nĩ wangeci kuma Kĩharũ coordinator wa andũ maretwo Hustlers Women Brigade Murang'a County andũ nĩ manjia gwĩthondeka ikundi no gwetha no kwĩyethera thirikari ite ciothe titiheanagwo ũguo ndũngĩkorwo mũciĩ wĩrwo umĩra ũkawoya gĩtĩ rĩu acio ũraigua makiuga the Hustlers Brigade the Strugglers ni movement cia gwĩcarĩria atĩ gĩtĩ kĩrĩa ũgaikarĩra nĩ gakorwo kĩandĩkĩtwo ũrĩa gakorwo kĩandĩkĩtwo handshake hanga maitwa handshake ladies no njĩra icio cia kwĩmathĩra Murang'a yanyu ihana atĩa ĩtwarithĩtio atĩa by the way ntwakĩrĩa cia bũrũri mũno rĩ cia Murang'a rĩ Murang'a ti kũũru na nĩ njuga nĩ ũru kuga atĩ mĩaka 10 gũtirĩ kĩndũ gĩkĩtwo kĩega ĩngĩkorwo ĩrĩ gũtuĩka unjust kwĩna maũndũ mega tarĩu kwĩna program ya gĩthomo ĩtagwo Nyota Zetu ĩthomithagia ciana kuma form 1 kinya form 4 na nĩ program njega no tuthiĩte wega tondũ imenyithia nĩ tũkorwo twĩna nyingĩ mũno ũguo cingĩtarwo imenyithia nĩ tũhotanĩte no rĩu kĩũria kĩrĩa wanjũria no tũũrie atĩrĩ tondũ gavana ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ ndaragĩcoka ndarũgama rĩngĩ 2022 rĩ aenda gĩtĩ kĩa president ona kuna billboard nyingĩ mũno president wa iria kĩrĩa tatwĩrĩte nĩ president wake yandĩkĩtwo president so no ĩkorwo ĩrĩ president of Asako president of ndandĩkĩte president of kĩrĩa arenda nĩ angĩandĩkĩte for president Kenya anyway 2022 nĩ wakorwo gũgĩthuranwo gĩtĩ kĩa gavana Murang'a tondũ twakĩria cia bũrũri na no twĩyũrie Murang'a ĩrabatara kĩ Murang'a nĩ ĩrabatara gavana ũgũka kũrehe ũgũtũma institution irute wĩra Murang'a no kuo kũrĩa kinya parking ĩrĩhagwo na manyu ũheagwo karatathi ga kwandĩkĩrwo na mũndũ no print kanyamũ gake angĩkĩenda Murang'a no kuo kũrĩa wathi thibitarĩ no wage ndawa in fact kinya kũhũrwo mbica ũhũragĩrwo na hau nja Murang'a no hau nja ũgathiĩ ũkandĩkĩrwo mbica ũgathiĩ ũkahũrwo na hau tarĩu andũ etagwo focus ũgathiĩ ũkahũrwo na hau ũkarehe mbica ndagĩtarĩ agathoma tondũ ena ũhoti wa gũthoma no macini ya kũhũra ndakĩrĩ Murang'a no kuo kũrĩa twareherwo kinya macini cia dialysis mũrwaru nĩ akũbatwo oke na ndawa nĩgetha arutĩrwo ndawa athiĩ agũre ndawa oke nayo macini ciĩho no ndĩrĩ ndawa Murang'a nayo kaunti ĩrĩa atĩ woi wa takataka nĩ challenge Murang'a nayo kaunti ĩrĩa atĩ kiugo kĩa goon nĩ kĩiguĩtwo gũkĩra kiugo kĩa CEC in fact goons are popular than government officials ũngĩũria mũndũ goon fulani no akwĩra no ũngĩmũria CEC wa maĩ Murang'a no matiũĩ ũguo nĩ tũrabatara mũndũ ũkorwo atũme institution irute wĩra Murang'a no kuo kaunti ĩrĩa atĩ gĩtĩ kĩa gavana gĩa 2022 kĩna njamba irũgamĩte njamba ingĩtĩka njamba atĩ kwĩna andũ ta 6 aritũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa gavana no ndaikia niĩ maitho makwa tondũ hau nĩ gũkĩnjĩtĩkĩria heana woni wakwa
ndaikia maitho makwa na ndarora ndina interest cia Murang'a muno kiria Murang'a ebataire na ndakora mathina mara twina mo ndakora tungienda guthie kwina maundu ndakora kwina maundu mega mekito ta twina kiganda kia iria kwetha nikireka uria kiagire kana gitireka is another story ngarora ngona muthuri ugwitwo Jamliki Kamau ri bakuria Kigumo ri ndio kana ni Kamau na Kamau ino ni ranyitana handu ri na muri rangi umwe rangi wa mbeca rangi ni guo yo oi karia gacham kungithio guo guthiete ri no akorwo ari governor wa keri wa Murang'a na tikuga ate candidate cia ngine oru ni candidate ega muno o mundu ena kiria ararehe metha-ini no ni turoraga a complete leader na no wega njuge hau na njaririe kinya wanji kwa county iyi muhe horo candidate wothe roka kwitania na kindu fulani murire candidate ndo kwa guthaka na emotion taru candidate uka taru twatwerwo governor Mwangi wa Iria so governor Mwangi wa Iria ri etanirie na iria tu mukimuthura so mutiairo kumutia barabara mutiairo kumutia mai mutiairo kumutia githomo tondu kire ndu wa iria nikionaga aramenja na iria ungikona governor wakwa nyoka etania na nathari umenye ndukana mwitie barabara tondu angiokaite miji for example na no kokale kigo giaku ndukamu as long as ina kulimini ari miji ndukana murie kindu kingi uguo ni mehuga na candidate cia guka na tuciroga ni twaku thengio muno mundu urenda kurugama gitiri na ndari arugama na rita ria mbere areka mathaburu akona riu 2022 ni hindi yakwa ya kuigirira riu ni ndaigua ni ndakinya riu ni ndaiganira ungimutara atia Joshua ugwatwira twina guo ni tondu twatwikire bururi wa siasa na gukioneka through politics nikuo ungiona uteithio na ihenya muno ni kurugamite andu aingi muno na no njaririe ngwiciria tugithianga ni tukubatara minister Kagwe mutahiwa Kagwe guke na kaundu gategwo gakwaragiria andu aria magwa thutha agithurano tondu andu aingi mararunga maiti moyo ni makahituka no ni no ndimarorete ati angikorwo ndungiumiriria gucambio na gacambio karia koru muno aiko kaundu karia gaku koru muno kangiario no urware tigana na giti angikorwo ungigwa no wandike kimenyithia ngatheti-ini kuga andu acio ndukenda gukamona tigana na kio tondu Wanjiku kiria athuraga most likely tikiria we ureciria number 2 so ni ngira mundu wothe ararunga magiti akorwe hariirie kugwa angikorwo no etikire kugwa ri riu no ahota gucinda acoke amenye agikoma marunga magiti mari candidate riu giti kia MCA nikio kiraturakia andu araingi muno tondu ndirathire handu mero magaithanie kinya makaingiha gukira andu a family andu a family mena igongona aspirant ni igikumakira no ndimere ati gukaingira mundu uyu mundu umwe if you don't have a fallback plan abiriria gwiciria ringi number 2 gucaria giti ti kuhuthu angikorwo ndihothete wega ni njigua andu magioka makaigua ati ni ndathurwo itaheanite kindu ti Kenya so no kinyoko ibangite wega neguo haya na ngirikia hau unjitikirie njugi atiriri ndina kiuga ati ateti magitio indo ati no kinyo thure tondu ni urire aca tiguo ngwenda kuga na ndinauga no kinya mundu ria wothe agathurwo agakorwo ari na indo aca no ndauga atiriri at least ukorwo prepared gutengera thabari no angiko through IBC rauga ati giti KMC kwenda marutite guidance no kona macokire magicokia kegwa no uhuthire milioni 3 at least have 10% of that 10% na favor ya ngai wathi uguo you be frustrated haya thengio ne kumatara no amatara na ni maigua na ngociria rucine ruo muthe show ne yathakara muno kuringana na message iri ciroka haha gwenda ukiuga gohoro ri turikie na ya baba ari kuria theka kiandu turauga Kamau Joshua Mwangi na articulate maundu wega muno kwaja hau hakuvuti na emotions kiambu tuvotaga uguo na emotions na ngiko ni moy na tondu ni gweta horo wa kiambu taru kiambu magithura na hindi wengiri maigeirwo candidate wa emotions haha mbere deputy wake yako niwe wa hakiri na ni kwera gwatirire ona Nairobi no gwo gwathire thura yo wa emotions niwe governor deputy ati ni wa ku manage yagirwo ko iria the other way round na no njuge andu mathima na mbere na kwaririo ngucokeria inoro ngatho tondu matweka moke kahututhi na mbere na kwariria andu aitu na tondu mwaka uyu tutiteria mwaka wa 2022 no guka ndimere ati mundu haria akona aiganirite guikia kura athi aikie kura ho no akorwo prepared ati onocio atanaikeria kura no ahote yoke njire muikari wa kuria gwitu Murang'a tondu wakiwa nikuo ngocoka nikuo njite interest yakwa nyino nyenda gugakorwo na governor 048 Kamau Akang'ethe na governor 021 Jamliki Kamau muthuri muhe gitio na muthuri kinya muke hana na
nagua mbeca icio iyo no interest atirenge ti yaku haya Njoroge Kimani geitheka muno Njoroge wa Kimani na geithia your brother nyuto muno aranjira acio ni andu aria kama umubatie gwitaga studio makaruta wira mwega wa gutara ruriri kamuico tu kadagika imwe kura andu marenderio guoya mwaga guthura uria mwaga ngatia ungitwira atia aria turenderio guoya twi kuria turi ingimera atiriri atongoria rurire maranyuanira cairi ni mandikite demands nyingi iria marenda gukanengera presidential candidate andu aria marathi kwira Raila Odinga ri mongerere gacibau gakuga atiriri we Raila uke haria keno urungame waririe ruriri urwirere wahotwo andu aku matigathi barabara we nawe William Ruto aria marathi ndinyo no ndamwigura akiaria no camba munene muno akira andu magathura William Ruto na gacibau apart from bottom up na everything haha kia andu mongerere gacibau ati William Ruto athia rugame na Ikuru kana athia rugame hala Banti Forest auge na arie na githweri nigetha tutigakorwo na andu ma ku interpret ura tanauga auge ni ona ingikagwa mugikuyu wi guku ndakauma guku apart from economy na everything ni turenda commitment yate andu aitu magakorwo mena thayu haria mari kwetha mundu waku ni acida kana ndana cida neguo thangi muno Joshua Mwangi wacoka gaturi magaithia ngumageithia na ngai yake hinda nende cera gaturi onani thangi ti bururi muru ndai kwira tutuma twa gaturi na wanjira no ndona twira gatu gatura guku gutuikaga nikuo kwari na tiri ote uguo ndakura kwina tiri wa riumba uratura tairo kwari na tiri wari kuo na no ukiri kuo wateithagiriria andu acio tene uhoro-ini wa riumba nikio eta aturi ni gutura maturaga indo cia riumba na nicio cio ndagikura kinya wa tairo nyungu ria njega muno yathondekagwo na tiri wa gaturi ona ikombe cia kauru itarauma India tiri wa gaturi niguo wathondekaga ikombe icio ona kwa twina gavana kuhota gutuhotithia tungena cottage industry haria gaturi gagutura indo cia tairo cia riumba kabisa thengio muno na ngociria hihi no ngane mutarainie ungithina guko moro ri utanakinya moro wauma warubaga ri he kundu gwitagwo turi ngociria hihi gwetanirio uguo na ndwaga turi ngeciriria noga marutire maiko ya turi turi andu atana ni tuheana thengio muno Joshua Mwangi kutoka Gaturi Murang'a County ndereti reke tumikinye hau na uri ukarege na ringi na ugiciria mangi nigetha Njoroge agithejia gena hinda makiria ria gutiria tafarira ya Inoro rucine ithaini riri ria muthia nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndio kana Joshua ni uwi kiria nie menete muno mehe thank you